Iria marĩa mothe tũrĩ namo nĩ twatigia kiumia kĩmwe tu tũkũngũĩre thigũkũ ya Christmas. Ũmũthĩ narĩo arĩrĩo mbĩtĩka cia final thĩinĩ wa mbĩtĩka kana ngucanio cia World Cup. Nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa mbĩtĩka ĩrathiĩ na mbere na gũtambarũka. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. No tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, Munini wa President Rigathi Gachagua erĩte maabithaa a borithi matigetigĩre kũhũthĩra mĩcinga yao kwĩgitĩra na nginya kũgitĩra mũingĩ na indo ciao, akiuga gũtirĩ hĩndĩ mũthigari angĩkorwo arĩ hatĩka-inĩ kana mũndũ ũngĩ arĩ hatĩka-inĩ mũthigari age kũhũthĩra mũcinga. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Samburu, Gachagua aririkanĩtie aikari atĩ ũici wa mahiũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, akĩra ekinaĩ arĩa marĩ na mĩcinga atĩ maabithaa a borithi matikũmaiguĩra tha. Harun Njoroge wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ na riboti ĩno. Ngucanio ya ũrĩa maabitha a borithi mabatiĩ kũhũthĩra mĩcinga marĩ wĩra-inĩ wao ĩrathiĩ na mbere kwahũrania thirikari, rũhonge rũu rwa borithi hamwe na honge cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ iria iratetia ũhũthĩri wa mĩcinga, cikiuga thigari ikoretwo ikĩhũthĩra mĩcinga kũũraga andũ kĩũndutho. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri na mũnene wa borithi makoretwo makĩra thigari itikage kũhũthĩra mĩcinga ũrĩa ciathĩtwo nĩ watho, na wa ica ikuhĩ gũtetera thigari nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Waziri wetu wa usalama amesema, Inspector General of Police amesema, na ninataka kusisitiza police officers wetu ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na ako na silaha, itakuwa mbaya. And there is nothing wrong, because the police officers to protect you must first protect themselves. True or false? True or false? Akĩaria igongona-inĩ rĩa kiumia kaunti-inĩ ya Samburu, Gachagua augĩte gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhahũra mũthigari atĩ ndakahũthĩre mũcinga. So wewe mgaidi uko na bunduki, usijaribu officers. Sasa wewe unakuja kutisha mtu na iko na bunduki, sio ni kama kuchukua mayai kutupa kwa hii ukuta, si mayai yako itavunjika. Tukubaliane that police officers must first protect themselves for them to protect the rest of us. So let nobody try them, because hiyo itakuwa ni ujeuri na ni mambo ambayo hayawezekani. Munini ucio wa president uria uritie aikari a Samburu mathomithie ciana ciao ati uici wa mahiũ nĩ ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Augĩte gũtirĩ mũndũ wĩna mũcinga na akaũhũthĩra gũthararia thayũ wa mũingĩ na kũmemia obithaa wa borithi ũkunĩrwo maitho nĩ mũthigari wĩna mũcinga. Na mwambie vijana, nyinyi viongozi, maneno ya wizi wa ng'ombe umepitwa na wakati. Akiuga harĩ bata ndũrĩrĩ iria irĩithagia ciĩkĩrĩre mathomo ma airĩtu o ta ma imwana. Gachagua nĩ ũrĩtie aikari a Samburu metĩkĩre kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto, akiuga arĩa mamĩnyitire mbaru gĩthurano-inĩ kĩhetũku nĩ maracokerio guoko thirikari ĩkĩombwo. Tufungue roho, mtuambie mbona sisi tumependa nyinyi, mbona nyinyi hamtupendi ile kiasi tunapenda nyinyi. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, Gachagua augĩte kaunti ya Samburu nĩ kwamũkĩra ũteithio wa irio makunia 2,000 ma mboco na 1,000 ma mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngĩ na kũu mbunge ya Senate nĩ ĩbangĩte gĩikaro kĩa mwanya kerĩ ga kiumia gĩkĩ kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Kawira ahagũrirwo nĩ mbunge ya Meru, ndereti ĩrĩa yanyitirwo mbaru nĩ ma MCA 67. Spika wa bunge ya Senator Mason Kingi nĩ acabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari gĩikaro kĩa mwanya gĩa tarĩki 20 mweri ũyũ thaa 8:30 ta mũthenya wa kwarĩrĩria marĩa gavana wa Meru Kawira Mwangaza acukĩirwo na marĩa macũngĩrĩirie kũhagũrwo gwake. Notithi ĩno yũkĩte thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot gũikia ihoya kũrĩ spika. Wona bunge ya cemania yahota gũkahĩtũkia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 11 ĩrĩa ĩgakorwo na ihinda rĩa thikũ 10 cia gũthuthuria na gũthikĩrĩria kawĩra na MCA na thutha ũcio gũtemania riboti ĩyo bunge-inĩ ya Senate nĩguo ĩikĩrio kura. MCA 67 gatagatĩ ka 69 kaunti ya Meru nĩo maikĩirie kura makinyĩta mbaru kũhagũrwo gwa kawĩra ũrĩa makoretwo na ndũgamano nake kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra. Hamwe na marĩa bunge ya Meru ĩracukĩra kawĩra nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici, wamũrani mũgarũ wa watho, gũbutana atekũrũmĩrĩra watho gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kũngĩ nakuo borithi a Limuru gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũratuĩka ũrathecire mũtiri wa kĩrui ũrĩa ũragiragia nyanake kũingĩra igongona-inĩ rĩa ithemba rĩrĩa rĩrathiaga na mbere itũra-inĩ rĩa Kwambĩra mwena ũcio wa Limuru. Wathani wa matũũra hamwe na atongoria a athuri nĩ makũmithĩtie ngero ici iria ihanĩkaga kaingĩ hĩndĩ ya marua na marenda ikinya rĩa kĩwatho gũkinyũkĩrio arĩa magerete ngero ĩno nĩguo kĩhoto kĩoneke. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Borithi a Limuru nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa kũratuĩka arathecire mwanake ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũtiri wa kĩrui kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru. Moke mauge ũyũ no ũrathecanire ũrĩa akĩiyũkĩrio ikinya na coke tũmenye nĩkĩ maroranirie tondũ rĩu kũu aratiranĩte rĩ no nginyagia makorwo nĩ moĩ no na from the na kuma ira nginya ndagĩka ici ndirĩ ndĩrona mũndũ ona ũmwe. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Limuru Mary Mora augĩte borithi marethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũratharĩkĩire Eric Shira akĩgitĩra nyanake ici kwagagia kĩrui kĩrĩa aratirĩte. Gũtirĩ mũndũ tũronire, tũratigire mwana witũ atiganĩirio hau. Ngoria mwene mwana ũyũ ũratirĩtwo rĩ, ona ũrĩa gwathiĩ rĩ, araregire gũka kwĩra andũ a bamĩrĩ nĩkĩ? Nĩ ngero ĩkũmithĩtio makĩria nĩ athuri a kĩama arĩa makoretwo magĩtabania magongona maya matũũra-inĩ, makiuga ona gũtuĩka waganu ũyũ nĩ ũranyihanyihĩte, arĩa matabanĩtio ngero ĩno mabatiĩ gũkinyũkĩrio makinya marũmu ma watho. Nĩ tũrahoya kũrĩa gwĩkĩkĩte ũguo athuri a kũu nĩ makinye ikinya mamenye ũrĩa mekũnyita anake acio na mamatuĩre ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũcio nĩ waganu wa kũragana. Koguo andũ acio magĩrĩirwo arĩa maherithĩtio mathiĩ mandĩkithie na nĩgetha ikinya rĩa watho mathiĩ maripoti police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩgetha ikinya rĩa watho rĩambĩrĩrie rĩtuĩke immediately followed. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ cibũ wa itũũra rĩa Kĩrengarari ũrĩa ugĩte atabania a ngero ĩno megũkuo ta ekinaĩ arĩa angĩ na mathitangwo kũringana na watho. Hatutaki kusikia kuna mtoto amekuwa harassed na wale vijana wako kule nje. Kwa hivyo mtoto wako akisumbuliwa unafaa uende mustaki kwa sababu hiyo ni kitu ya uhalifu wanafanya. Na siku hizi hata mambo ya human rights haikubali mtu kuteswa. Mĩtugo ta ĩno nĩyo yatũmire kũgĩe na mĩbango ya gũcokanagĩrĩria arĩa mararua o mwaka makaheo motaro marĩ hamwe na kũhũthĩria aciari mũrigo wa gwetha atiri arĩa kwa ihinda rĩu matihotaga kũrũnga na gũthondeka mũtũrĩre wa rũciũ rwa mwana wa kahĩĩ agĩkĩra gĩkĩro gĩa gũtuĩka mwanake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atongoria a thirikari nĩ mauhete aikari mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri na kuga atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũnyita ũgeni atongoria a ciama ingĩ marenda kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Atongoria marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka kanitha wa Gatoreki wa Luanda kaunti-inĩ ya Kakamega magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro na mũteithĩrĩria wa President William Ruto Faruk Kibet. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Nĩ aikari a mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega arĩa magomanĩte hamwe nĩguo gũtabania igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka kanitha wa Catholic wa Luanda. Atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩnyitanĩra na aikari aya nĩ mahũrĩire President William Ruto ndefe makiuga wĩra ũrĩa ahotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩu akoretwo wabici-inĩ nĩ wambĩrĩirie kwĩrahĩrwo nĩ Akenya ta kĩgĩna kĩa Hustler o hamwe na kũnina ndũgamano ikoniĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. We have been able to do a lot within less than 100 days. By the time we are going to the wrong rains, ambayo tunapanda mahindi na ile mambo ingine tunalima, tutakuwa na fertilizer ya kutosha ambayo wakulima watapata kwa bei nafuu ambayo serikali imesubsidize, ndio tuongezee mazao ya ile bidhaa ambazo tunalima. Oho atongoria aya meranĩire atĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete thirikari ĩgatigĩrĩra tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo irũgamĩte nĩ ciacokereria nĩguo kũguna aikari. We know there are many many stalled projects. Iko barabara mingi ambazo imekwama, contractors wameondoka katika sites, iko miradi ya maji ambayo imekwama. I want to assure you from here Malava ya kwamba by early next year contractors wote wa zile barabara zimekwama watakuwa wamerudi site, ndio yote tukamilishe. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria aya hamwe na aikari nĩ mahotete kũhothithia ciringi mirioni 3.5 iria ikũhũthĩrwo gũkinyanĩria waki wa kanitha wa Catholic wa Luanda. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Tukuba tuikire ukinya hau tukinyite ona twacokeria tuna riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio. Pungua, pungua, pungua. Nini naendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya! Panya imeiba ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya View Sasa. Glass, are we together? Over and over, destiny turns on a dime. Kama, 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 chameleon. You come and go, you come and go. Tũbara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Geisha nĩ thabuni wa family ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũkĩ na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wĩna hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Gũkũmenyerera kahinda karaihu. Makoyo utanathira kiri oho tondu Brickman Properties Limited twina Christmas offer utangĩtigithia. Plot cia 50 by 100 Joska Phase 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550. Ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Plot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩ hihi nĩ ũgũrĩte buroti na ũkaga mbeca cia gwaka? Lesedi haha gũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. No tũnyitanĩre nawe gwaka apartments, maisonette hamwe na bungalows. Kĩrĩa ũgũbatara no taita ya buroti ĩyo ĩtarĩ na nganja. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0728 444 222 kana 0700 444 422 kwa ũhoro makĩria, kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ. Lesedi Homes, securing your future. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩtwacokereria rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ kuma na gĩkeno kanitha-inĩ wa PCEA ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Tambaya thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo ya Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, hĩndĩ igongona rĩa hamwe rĩa ũhiki wa Jubilee kũrĩa mohiki 22 manyitithanirio. Athuri na atumia aya nĩ makenereirie mũbango ũyũ makiuga nĩ mahotithĩtie kũhingia merirĩria ma ngoro ciao, kuona othe nĩ kwerũhia merũhirie ihiko ciao. Martin Mũnene nĩ aratarĩria. Gĩkeno kĩihũire mothiũ-inĩ ma athuri, atumia, bamĩrĩ ciao na arata thutha wao kũnyitithanio igongona-inĩ itheru rĩa kanitha. Wachira wa Maathai mamenyanire na mwendwa wake mwaka-inĩ wa 1963 na nĩ marathimĩtwo na ciana, tũcũcũ na tũcũkũrũ, no matuire meriragĩria gwĩka ũhiki wa kanitha. Kĩroto kĩao gĩkĩhinga rĩrĩ mwaka wa 2022 ũrathira. No rĩu nĩ tũtuĩkĩte a gũtuĩka a ũngai, tũkahikania ũndũ ũkũmenyeka nĩ andũ othe, na nĩkĩo njũkire gũkũ kanitha-inĩ. Niĩ ndĩraigua atĩ ona korwo nĩ ũcokagĩrwo rĩngĩ no njokere nĩ ũndũ wa gũkena, nĩ ũndũ wa kũhikio nĩ mwanake ũyũ rĩrĩa arĩ mũnini, na rĩu ona akũra rĩ akĩrĩ o mwanake harĩ niĩ. Ona aciari gũkinya mĩaka ta ĩno gwĩka ũhiki nĩ monete nginya tũmaitũ twao, mau nĩ magegania ma Ngai. To Wachira na mũtumia wake marerũhia ũhiki kuona ona aya angĩ maraigua matũire na thirĩ, no rĩu no metĩire kĩhiko kĩao kuona nĩ maragĩa marũa ma kanitha na ma thirikari. Tũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka ta 24, no kaũndũ karĩa ndaigua na ndĩ mũndũ mũkũrũ ndĩrona kaũndũ kau ko ndakaiguĩte mĩaka ĩyo 24 ingĩrĩ mũndũ ũikarangĩte wegega. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ kĩhiko-inĩ, yani ngaigua ndĩ gwakwa gwakwa. Nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũherũhia kĩhiko gitũ. Ona athuri a rika rĩakwa mũndũ ũtahikanĩtie, tafadhali nĩ magerie gũcaria ũhiki na nĩgetha mũndũ akorwo arĩ legally married. Niĩ ndakĩona mũthenya mwega ta ũyũ ũrĩa nyendete mũno itarĩ ndaina maica-inĩ makwa, ngacoka ngona andũ aingĩ, ngacoka ngagema ũndũ itarĩ ndagema. Thogora wa ũhiki nĩguo ũgwetetwo ta kĩgirĩrĩria kĩnene kĩa andũ gwĩka ũhiki kanitha-inĩ. Kũringana na mũtungatĩri Kanitha, andũ a wendi mwega na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ nĩo marũgamĩrĩire thogora wa igongona rĩrĩ. Koguo kanitha ũyũ witũ wa Tambaya nĩ tũronire nĩ wega tũhũthie njĩra ĩno ya athuri aingĩ arĩa matũrĩte nja matarĩ marathimĩrwo ihiko ciao, na tũreka maũndũ mothe ono kũmera tũramerire moke na atumia ao magũre o mbete, maũndũ macio mangĩ mothe kanitha nĩ ũrangaramaire. No tũrakena tondũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa mahikania na magĩa atumia na athuri na magĩa certificate rĩu kĩwatho matingĩgiĩka thutha-inĩ twatua kũgĩa na maũndũ ma succession. Gũkĩrĩ ũguo, andũ ethĩ nĩ morĩtio kuohanĩrio kanitha-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ marĩa maumagĩra ta ngucanio cia ũgai wa indo thĩinĩ wa mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kanitha-inĩ wa Tambaya Mũkũrũ-inĩ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Kũngĩ nakuo, minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a gĩtarũ kĩa Nyanza nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, Owalo orĩtie atongoria a gĩcigo kĩu metheme kwamũrania gĩcigo kĩu na mĩbango ya thirikari nene nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti, tondũ thirikari nene yagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra andũ othe gũtekũmakania mwahũ ũrĩa wamanyitire mbaru hĩndĩ ya gĩthurano. Owalo alĩtie arĩ mwena wa Ugunja kaunti-inĩ ya Siaya hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte. When we come over here, we will be engaging the masses, discussing issues to do with the revitalization of the sugar industry, revitalization of the cotton sector, optimal exploitation of our fishing potential within the blue economy, issues to do with rice, issues to do with agro-processing industries, how to ensure that the revenues emanating from mining in places like Wagusu or Makalda in South Nyanza are plowed back to the common residents. Those are the type of discussions that we will be having in this region. We have committed ourselves as Kenya Kwanza government under the able leadership of His Excellency President William Ruto that we will deliver on the promises that we made to the people. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ũrenda ũkorwo ũkĩhika bamĩrĩ-inĩ ya itonga? Reke ngwĩre ũma ũtarĩ wamenya sweetheart, gũtingĩhotekeka. Wake kiugo kiume wega, ĩgũthere, maĩ mekuo, ũtesti, kĩndũ gĩothe gĩkuo, ũtananjia gwĩka atĩrĩ, ndĩrarĩithia kĩ. Niĩ ndĩrenda kuona thimũ yaku, ta njĩra ĩna kũ? Ĩkũ thimũ? Feliz Navidad. Rutinagwo guo muthee. Ruinagwo Christmas Day. Haya, atĩrĩrĩ, ici nĩcio ndĩraigua ndagima mareta kamata mbuzi, kamata shopping voucher. Ĩni, iti icio ndagima maraugire macokerie investors ao ngatho na Christmas. Wagũra mburoti o yothe kwa ndagima nĩcio ũraheo. Ĩni, na wona waigĩra ciringi 50,000 ũkaheo shopping voucher. Wona waigĩra ciringi 100,000 ũkaheo shopping voucher uteno na mbũri me. Namba ciao cia thimũ. 0740 348 341. Na nĩkĩo ndagima. Nĩ kuga na gwĩka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Hĩndĩ ĩno ya Christmas nĩ kanya kega magagũtuga endwa aku. Atĩa rĩu? Gũtirĩ gũtuga kwega gũkĩrĩte kĩheo kĩa broti barĩrĩre wega nĩ Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Harĩ o ciringi 125 iria ũrarĩha ta deposit kana installment, nĩ tũragũcokeria 2500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ coti. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Top Care loves Kenya tuna mũgũnda Juja wa 595 nĩ 1,000. Okay. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ nĩ mũbira ũrĩa ũrathiĩ na mbere ngũrora mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Ndagĩka nĩ ya 63. Timu ya Argentina nĩ ĩtongoretie kana nĩ ĩrĩ mbere ĩrĩ na bao 2, nayo France ĩrĩ na kĩbũgũ. Kũrĩa andũ ndĩranĩrĩra timu ya France gũkũ makaigua ta gũtemo maratemwo na kanyũi. Argentina nĩ ĩtongoretie ĩrĩ na bao 2, France nayo ĩrĩ na kĩbũgũ kinya hau tũkinyĩte. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Stanley Kenyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Gũgũtiga moko-inĩ mega ma Francis Kashuri thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ waigua rũru. Ĩrũrũ na ruo. Nĩ kũringithia rwĩmbo gĩ country. Desperately loving you desperately. Have you left the one you left me for? As she had left me those lonely doors. Nĩ tũkunye ngita na Ken the Country Boy mena She the Cowgirl thĩinĩ wa tabarĩra ya Thuthĩra Ngoro o mũthenya wa kiumia thaa 4 cia ũtukũ. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danieli Kanyua Ng'ang'a wa Ndaka-inĩ kĩa Waithĩra, nĩ mwana wa James Ng'ang'a Macora na mũtigaire Agnes Wanja Ng'ang'a, nyina mũnini nĩ Rose wa